President Ruto erite mung'ethaniro ndukanahutie indo cia muingi ugitabania mishemanio yao. Raila Odinga gukinyiriria na kuga ati mushemanio wa muthenya wa gatatu no ugathie na mbere. Mibango ya mathiko ma muteti na mwonjoria Stanley Githunguri no irathie na mbere. Nimaona makire neme twashokeria gatha cia mwanya twashokeria tukumenyithia maria mothe mahanikite gitago Muriuki wa Muchoki na tuli hamwe na Stanley Kinyanjui ari mumemerekia witu na ruthiomi rutauri na njira ya shiko. President William Ruto ugite atongoria a mung'ethaniro menda gutabania mirurungano o muthenya kana o kiumia kana o mweri na menda gutabania o mwaka ndari na thina nao no matikahutie kindu kia muingi kana kugira thirikari erute wira uria yathereirwo ni muingi. President uria uma kaunti-ini ya Embu ni anyititwo mbaru ni munini wake Rigathi Gachagua na atongoria angi a Kenya Kwanza aria maugite ati mung'ethaniro urenda gutabania mirurungano niguo wone kamweke ga kuingira thirikari-ini. Haron Njoroge wa Maina ni aratariri. President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua matunguretie thirikari igongona-ini ria gucokia ngatho kaunti-ini ya Embu ni undu wa uhotani uria Ruto na kiama kia UDA na ngwataniro ya Kenya Kwanza yagiire hindi ya githurano githiru. Igongona riri rigiuka riri mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga etitie mirurungano ya muingi Jumatano ino na Jumatatu ya muthi wa Jamhuri kung'ethanira na ikinya ria guthuthuria makomishona atatu a IEBC. No Ruto na atongoria angi a thirikari maugite mirurungano ti undu wa kwagithia thirikari thayo. So mimi nimemwambia Professor Kindiki aulize hawa watu schedule ya maandamano ndio tuwapatie askari ya kuwachunga wasiharibu mali ya watu. Kama wanataka kufanya every day ama every week ama every month na kwa miaka ngapi, watu waambie wanataka kufanya hiyo maandamano. Kwa sababu tumewazoea. Afanya maandamano na rais tunakuomba akubaliwe afanye. Hata tupea askari wa mulinde na atigano nake no ndakahutie kindu kia mundu oguo tu andu thithino yawe gitirwo mali yetu. Hiyo Professor Kindiki na watu yake walinde mali yetu. Atongoria ya athirikari marauga ni moe mutugo uyu wa mirurungano na maumirira maria marethwo mirurungano-ini. Meanza lugha ya maandamano na nia yake ni ile ile, ati auzie huyu rais wetu woga, ati aitwe kwa handshake. Inawezekana? Hata andamane, hata amefanya mikutano 5, moja Uhuru Park, ingine Kamukunji, ingine wherever he wants to make. Don't lose your focus na usimpatie hata inchi moja ya serikali undeserving. Tunataka tuwaulize kwa heshima, ile tarehe wamepanga maandamano, wale watoto wao wako Yala wawalete, na wale pia wako nyumbani wawalete, waongoze watu kwa hiyo maandamano. Mutongoria wa aige bunge-ini Kimani Ichung'wa nake riu aroria makomishona aria atatu a IEBC matigarite aria ni Juliana Cherera, Francis Waderi na Irene Masit, onao meyeherie ta muruna wao Francis Nyang'aya uria uratigire wira na riu ndego ikinya mbere ya ndudu iria iriga kumbwo president ya kumathuthuria ili tusipeleke nchi yetu kwa mambo mingi. Na mnajua yale mlifanya, wale walio waongoza kufanya hayo ndio leo wanaambia ati mkae hapo watawasaidia na maandamano. Hakuna mahali maandamano itawapeleka. Na riri kaunti ya Meru igomeirwo ni ngarari cia MCA na Gavana Kawira Mwangaza. Munini wa President Rigathi Gachagua augite ica ikuhi bare yo ni gukinya muthia. Ni ombi langu Mungu atujalie na amuguze Mheshimiwa rais wetu atumike kuleta amani Meru County. Hapa Embu Ses Barire ameleta good leadership. Hata Lene Kivuti tumekaa chini akasema ameondoa petition,
aunge Sesi Barire hapa Tharaka Nithi, viongozi wote wako pamoja. Ile shida kidogo iko Meru, na rais na mimi hatuwezi kubalia Meru kuwe na shida tukose kukupata maendeleo. Kwa hivyo hivi karibuni rais amekubali, tutaita gavana, senator, MCAs, MPs, tukae chini tutengeneze amani katika kaunti ya Meru. Thirikari ikinyereirie ati wira wayo ni kuhuthiria murimi thogora wa urimi riri fataraitha tani 300 itanyitwo gukinya bururi-ini mwaka-ini ni undu wa mbura ya kimera kia njahi, gwaka ndemu 100 iria ni hamwe na ndemu ya Thuci, Kamumu na Rupingazi o hamwe na Thabane, gwaka nyumba cia thogora wa thĩ 5,000 Embu, gucokereria waki wa barabara iria irugamite na kuheana kigina kia Hasla. Gachagua akiuga gitaru kia Mount Kenya kiri na mwihoko na utongoria wa President Ruto na nigiguthie na mbere guthukirwo iturwa ngurani thirikari-ini, akiuria kirima githie na mbere guthingatithia urumwe nigetha wira uruteke. Handu-ini ha iNooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Mwana ũngĩ nake mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga ugĩte nĩo njĩra cia Google iria ciahũthĩkire nĩguo kũiya gĩthurano kĩhĩtũku na andũ arĩa mahũthĩkire wara-inĩ ũcio. Kũgerera mũtambo wake wa Twitter, Odinga ugĩte mũcemanio ũrĩa mabangĩte wa Kamũkũnji mũthenya wa Jumatano no ũgathiĩ na mbere, akiuga mũcemanio no wa kũhingũra Akenya maitho na kũmonia ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩratereba maũndũ na njĩra ĩtagĩrĩire. Macio wa Dio Mũrĩithi ni aratarĩria ndeto ĩno. Thutha wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kwamba gũtĩrĩria mĩcemanio ya mũingĩ nĩguo kũbe arutwo ibinda marĩkie igeranio, Raila Odinga augĩte mĩcemanio ĩno nĩcokereirie na mũrurumo. Kũgerera mũtambo wake wa Twitter, Raila Odinga augĩte nĩtũĩ ũrĩa mekire, arĩa mateithĩrĩirie na nĩtũkũmbũrania ica-inĩ ikuhĩ. Ongereire kuga mũcemanio wa Kamũkũnji Jumatano twerekeire ũrĩa kuo o ta ũrĩa ũrabangĩtwo. Raila Odinga ũrĩa akoretwo mũbari-inĩ wa mbere kũmenereria thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto augĩte muoroto wa mĩcemanio ya mũingĩ nĩ kũmabingũra maitho maũndũ moru marĩa maraterebwo nĩ thirikari, mamwe mamo marĩ kwendekithio gwa kũbuta wĩra kwa makomishona 3 arĩa mareganire na maumĩrĩra ma kĩthurano na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. Thengia na mũcemanio wa mũingĩ wa tarĩki 7, Raila augĩte nĩ mabangĩte mũcemanio ũngĩ o ta ũyũ tarĩki 12 mwezi wa Jamhuri kĩbaro-inĩ o gĩkĩ gĩa Kamũkũnji. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Itua rĩa thirikari rĩa gũtiga arutwo rungu rwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC gũtwaria gĩthomo kĩao kia junior secondary thukuru-inĩ cia mũthingi rĩtigĩte aigithia kĩũmbe arĩa marakĩte mathukuru na itanya rĩa kuoya arutwo na kĩgagayo. Thukuru wa Mary Joy Junior Secondary kwa mũhiano ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ mwa mathukuru ta maya mweneguo, akiuga tondũ nĩ marakĩte irathi ici marĩ na mwĩhoko mũnene wa kwamũkĩra arutwo. Thukuru ũyũ wa Mary Joy ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Mombasa no kĩonereria kĩa ũigithia mũnene ũrĩa mathukuru kĩũmbe marekĩte na itanya rĩa kwamũkĩra arutwo a junior secondary. Jengo hili limetugharimu kiasi cha fedha ambazo kwa kweli siwezi kusema ni ngapi. Hizo hesabu bado ni ngumu kwangu. No thutha wa thirikari kwanĩrĩra atĩ arutwo a junior secondary megũikara thukuru-inĩ cia mũthingi arĩa marakĩte mĩaka yao mathukuru-inĩ ma secondary matigĩtwo na kĩgagaya. No thengia wa ikinya rĩa thirikari, mwene thukuru ũyũ anyitĩrĩire atĩ mwĩhoko wake ndũkuĩte nĩ gũkorwo awakĩte wĩrũgamĩtie na ũguo no aratanya kwamũkĩra arutwo. Na shule yetu inasimama peke yake. Inasimama peke yake ni kusema ya kwamba hatuna wale watoto wa form 1, form 2, form 3. Ni jengo ambalo lilitayarishwa kwa sababu ya wale watoto ambayo wanakuja grade 7. Kwa hivyo hakuna jambo lolote ambalo limeharibika. Watoto tuko tayari, walimu tumetayarisha, we have done the recruitment, na kila jambo ambalo linahusiana na huu mfumo kwa kweli tumejitayarisha. Private schools tumejishughulisha na tuko tayari. Kama unaona jengo hili la safari tumekuja hapa kulifungua rasmi. Unaona sisi kama private schools sote tuko tayari. Mary Joy ako tayari, Royal Junior ako tayari, Kisumu wote wako tayari.
kama sisi private schools tuko tayari kupokea watoto. Mwaka wa thukuru uyu ukinyaneirio ndu atio na arutwo aria mari na mawathe no mahote guka kuo kuona ni guthondeketwo kundu mangigerera no huthu. We are putting up facilities that are acceptable to all our children, even to those who are having special needs. So we do not in our systems have something that segregates or discriminates amongst the children. We take them equally. If you look here, you have seen when you are walking around the steps, the stairs, kuna ramps na kuna zile za kutembea. Igongona-inĩ rĩa kũrugũria thukuru ũyũ nĩ kuaigithia kĩũmbe rũhonge-inĩ rwa gĩthomo maugĩte thirikari ĩbatiĩ kũrora arutwo othe maiganaine mategũthutũkania kana nĩ ya thukuru kĩũmbe. Ngĩribotera iNooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Mihango ya mathiko ma mwonjoria na muteti Stanley Muga Githunguri nĩ ĩrathiĩ na mbere mũciĩ gwaka itũra-inĩ rĩa Karen gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Githunguri akuire kerega kiumia kĩhĩtũku na agathikwo igongona-inĩ rĩa keheri-inĩ. Mũingĩ na aikari a gĩcigo gĩa Kiambaa kũrĩa anatungata ta mũmbunge nĩ marĩmenyithio thutha-inĩ ciĩgiĩ igongona rĩa kĩririkano kĩa mũtũrĩre wake tũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria. Rĩrĩa cia Stanley Muga Githunguri ciario kĩrĩa gĩũkaga meciria-inĩ maingĩ nĩ mũthuri mũkindĩrĩku mwonjoria woma mũteti na mwambĩrĩria hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni itiganĩte. Stanley Muga Githunguri aciarirwo mwaka-inĩ wa 1945 bũrũri-inĩ tũrigaine wa Tanzania. Aciari ake matanacokereria gũkũ bũrũri-inĩ hĩndĩ ya mbara ya wĩyathi. Githunguri ambĩrĩirie gĩthomo gĩake thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gacarage mwaka-inĩ wa 1954 atanathiĩ thukuru-inĩ wa Karura na thutha ũcio akĩũmbũka nginya Amerika kũrĩa aingĩrire thukuru-inĩ wa St. Mary's Alaska. Thutha ũcio Githunguri nĩ ahumbirwo thũmbĩ ya maũndũ ma ũkũria kuma college ya Yampa Valley kũu Alaska mwaka-inĩ wa 1967. Acokereria gũkũ bũrũri-inĩ Githunguri atungatire ta DO mwena wa Meru na Tana River na thutha ũcio akĩheo wĩra ta chairman wa bengi ya National nĩ President Jomo Kenyatta na arĩ mũtari wake wa kĩmbeca. Githunguri ambĩrĩirie gũcokanĩrĩria ũtonga wake kũhetũkĩra biacara na wambĩrĩria wa makambuni matiganĩte atanatobokia magũrũ make ũteti-inĩ. Githunguri ahũranire ũmbunge wa Kiambaa mwaka-inĩ wa 2007 na tigiti wa kĩama gĩa KANU na akĩhota mũmbunge wa hĩndĩ ĩyo Njenga Karume. Hĩndĩ ya ũtungata wake arĩ mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ. Mkenya mdogo wa kawaida akiiba kuku miaka 7, akiiba mbuzi miaka 3, viongozi akiiba mabilioni anapewa award. Tena Freeport. Dunia gani hii? Mwaka-inĩ wa 2013 ahũranĩire ũseneta kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa eranĩire gwĩkĩrĩra ũrĩmi na ũturi wa mĩeke ya mawĩra ĩndĩ akĩhotwo nĩ gavana wa ihinda rĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu Kimani wa Matangi. Thutha wa kũhotwo Githunguri atiganĩirie ũteti na gũcokereria ũramati wa kambuni ciake. When we start erecting, if we fail here, we will never recover. This is our time to make the right decision. Githunguri arĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe mwendwo nĩ Elizabeth Karũngari na ithe wa ciana 6. Mĩaka-inĩ yake ya ũkũrũ Githunguri nĩ athitangĩtwo nĩ ciana ciake igũrũ rĩa ũramati wa ũtonga wake. Ngĩribotera iNooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Tucokie kaunti ya Nairobi kũrĩa maabitha rungu rwa thirikari ya kaunti ya Nairobi mahingĩte irabu itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi iria itakoretwo igĩthingata mawatho ma kaunti. Irabu iria ihingĩtwo kana ici ihingĩtwo hĩndĩ ya mũngũrũrio ũrĩa ũratabanĩrio ũtukũ wa Jumamothi gĩcigo-inĩ kĩa Embakasi na nginya Kilimani thutha wa Governor Johnson Sakaja kuuga atĩ arĩa matekũrũmĩrĩra mawatho megũkinyũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Masewadia wa Mũrĩithi aratarĩria. Which means now there should be no music. Mathaa-inĩ ma ũtukũ wa Jumamothi nĩ mũcemanio wa maobitha ma borithi magĩtarĩrio mũbango wa gũtabania kwa mũngũrũrio wa ene na endia ma irabu matũũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa Embakasi na Kilimani, Nairobi.
thutha wa ndagĩka nini maobithaya magekinya cienderio-inĩ cia Njobi na Ikeno guku mageka birigiceni na kunyita arĩa matakinyanĩirie mawatho ma gũkorwo mabingĩte irabu gukinyĩra thaa 5 cia ũtukũ. Arĩa marekorire mũtego-inĩ ũyũ gũtirarĩ na ibinda rĩa kwarĩrĩria amu maraikagio ngono ona matekũbeo mweke wa kũũria kĩũria. Tulikuwa tumeshafunga everything, wanakuja past time ndio wakuja kushika sisi, haina shida, waendelee tu. Ona gukiri uguo kuri marageire na mweke wa kwithara borithi makigena ibinda iritũ rĩa gũteng'erania na ũnduma-inĩ. We had to get revelers out of certain premises and close the same tonight. We have closed Egesa in Umoja as well as Barizi in Dono. Bende ya mũngũrũri ũyũ irabu itiganĩte nĩ irabingirwo makĩrĩgĩrĩrwo kũthitangwo na watho wa mũthubari. They'll be charged with this, the county bylaws. Together? Yes, they are the ones who will prosecute the cases. County laws. Yes, the county laws. Maya mokete thutha wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kuruta watho wa atĩ gũtirĩ kĩrabu kĩagĩrĩirwo kwendio bakuhĩ na cikaro cia andũ na inegene rĩa rwĩmbo rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩboretio gũkinyĩra thaa 4 cia ũtukũ na gũkinya thaa 5 cia ũtukũ irabu igakorwo ibingĩtwo. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Tũgũbatũkire ũkinya hau tũkinyĩte wona twacokereria ici nĩ imwe cia riboti iria tũrĩ nacio. Na tũgĩcokereria maabitha a ũgitĩri kwĩranĩra kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ matũũra-inĩ ma Ithanga, Murang'a. Top Care Lands Kenya twena mũgũnda matu kũrĩa tũgũtũrĩire borehole na thogora nĩ 195,000 only. Top Care nĩ mũciĩ waku mũhokeku wa wĩigithia. Pungua. Nini inaendelea hapa? Wewe funje mlango wapi? Ni makarao. Na tumerudi na vishindo. Ni kundi alalajo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya imeipa ukali yangu ya usiku sasa hivi. Lugha tiso unacheka na una meno mbili. Changamka wakati wowote mahali popote na vipindi vipya vya makarao. Wapi huko? Tazama makarao sasa ndani ya View sasa. Glass are we together? Ikitarajo thimo yakwa ndatinda makĩtio niwe niki kiuru nawe Kĩũmba kĩmwe kĩrakuua ngũkũ 3,500 koguo ũngĩkiuga ci 3 rĩ icio itikĩrĩ ngũkũ 19,500. Bride kwendaga kuraga mahira ona kwaria ũhoro wa ma nĩonirwo nĩ thigari na nĩkĩo gĩtũmire mamũnyite. Ciĩra ciothe ũgakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagba. Muriuki, Dagba Lands early Christmas offers. Baraka Estate Kangundo Road, 50 by 100. Bei kũgũa mu nginya 550,000. Tuvuke Makutano Prime Gardens Phase 2, 50 by 100. Red soil. Bei kũgũa mu 350,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ nĩ kĩrigana rĩmwe. Title deed ni hapo. Thitima, my electric fence, simple. Thimone 0740 888 111. Dagba Lands, we promise, we deliver. Kenera ngothi yaku rĩrĩa ũgũcemania na andũ thigũkũ ĩno ndũgethumbũre rĩngĩ nĩ amu Fetch Organics ĩteithĩrĩirie makiri ma andũ kũnyoroka na kũnina thundo. Tax
export ona gukuria njuiri na riu me Mombasa haria kanisani roundabout kungethera Memon Hospital duka namba Ithatū na thimu ni 011 4699498 na Ikuru ni Baraka Plaza First Floor Shop F2 namba ni 0740 157 504 Nairobi ni Spa Mall First Floor Shop F12 namba ni 0768 151 505 Fetchi Organics. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wegwatire broti ya 40x80 mwena wa Thika Muthara na ciringi 650 peke yake. Broti ici cie kilomita 9 tu kuma Thika Super Highway opposite Mangu High School. Guthie kuna broti ici ni o muthenya o muthenya. Buku site visit kuhitukira wa Boy 0717 500 100 kana kuhitukira wa Muyo 0740 333 888 kana utucerera ofisini yitu Maisha Heights Thika Town. Tunza Realtors, inspire, prosper, own. Wadau, najua kuwa mnaweza do more na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi, basi na in case mimi nipate ajali rahisi, no maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? Nama achia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Do more. Ni urasharia buroti o gia kanyoba cia ukomborithia. Airwave Properties Limited twina buroti cia 40x80 stage ya 160 Mwihoko Ward, Roiro constituency. Mugundo uyu niguo thome wa Mwihoko ugereire Kahawa Sukari Road na uhutitie Ramideku enyitithanie Kahawa Sukari Road na Githurai Kimbo Road. Gukinya mugunda-ini no uhuthire Kahawa Sukari Road, Githurai kana Eastern Bypass. Teri ni maram thitima mai siwaline cia muguda-ini. Title deeds ni tayari ukawabashine ito muguda-ini kana Unicity Mall, Kenyatta University, Thika Road. Airwave Properties Limited, muguda ni title. It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar Jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com.
Twacokereria oro ringi maabitha a ugitiri a Ithanga thiini wa kaunti ya Murang'a nimeranĩire kũrutithania wĩra na aikari nĩguo kũhotomia ciĩko cia wĩkinaĩ na nginya wendia wa njohi ngarani na nginya bangi ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria kwa ũingĩ na makĩria itũũra-inĩ rĩa Ngelelia. Munini wa komishona wa gĩcigo kĩu Kaneta Angela Makau nĩwarekerie ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya mũcemanio gatagatĩ ka maabitha a ugitiri na mũingĩ. Kate Muthoni nĩwe wĩna riboti ĩno. Thikũ nini tu thutha wa iNooro TV kumemerekia riboti ya makaya maikari a Ithanga kaunti-inĩ ya Murang'a igũrũ rĩa wongerereku wa ũhagũku wa ũgitĩri na wendia wa njohi ngananie, rĩu abitha a ũgitĩri nĩ matabanĩtie mũcemanio na aikari nĩguo kũmahe mweke wa kwĩitũrũra na kwarĩrĩria thĩna ũyũ. Ũngĩona njohi ikĩrugwo area nĩ kũmaanisha kana thirikari nĩ ĩracikirikiana na andũ arĩa mararuga njohi icio. Koguo nĩ tũngĩũria thirikari na tũrakaĩra thirikari metĩkĩre tu kurwa na andu acio a njohi icio na bangi cirendio gũkũ thoko nigetha itũra rĩagĩrĩre. Kwambia messages ya mada niyo ya kuona ni thaa ici ni thiete o ndathi ofici njiragwo ni tũkũruta wĩra rĩu no arehe kesi gwĩ thigari rĩu eterera thigari nĩ ĩkũruta wĩra wao na kũringana na ũrĩa nyonete ni for the past those kuma 2018 ni thigari riu no marutire wira wao nyone no gwitikia ndingitikia kiria ndirerwo tondu tirita rimwe njiritwo. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ aikari nĩ morĩtie thirikari ĩteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩhoto gĩa bamĩrĩ ĩmwe ĩrĩa mũthuri na mũtumia wake moragirwo nĩ mĩkora mwaka-inĩ wa 2018. On 2017 na 2018 nĩ kwagĩire njũragano na couples acio moragirwo marĩ arata aitũ. Na hindi yo gutiari kwega uguo na nikio tungienda at least kihoto gia ciana icio kirume tondu akawaida ciana kwehererio aciari na kibisa kiu menye gituraga kio gisacuritaga thiini wa mutwe ya ciana icio. Munini wa Commissioner Angela Makau agitongoria mũcemanio ũyũ augite abitha a ũgitĩri nĩ makwambĩrĩria kũrutithania wĩra na mũingĩ nĩguo kũhotomia ciĩko cia wĩkinaĩ na wendia wa ndawa cia kũrebia na njohi njĩkĩrĩre mũkana itemi-inĩ rĩa gũtigĩra aikari nĩ matiga gũikara na guoya wa gũtharĩkĩrwo. Kuna two newly recruited assistant chiefs, Assistant Chief wa Tongororo na Assistant Chief wa Mugumo. They are barely 1 month old. Na tuna imani kwamba watasaidiana na community na local leaders kuimarisha security at this area. Na kuona thirikari nĩ ĩrutanĩirie kũhotomia ciĩko cia wĩkinaĩ, aigithia nĩ morĩtio matigakorwo na guoya wa kwĩigithia matũũra-inĩ ma Ithanga. Nĩtwaria na arũgamĩrĩri a thirikari, ACC na DCI na nĩ matwĩra kana ũhoro ũcio nĩ mekũrora na itũra nĩ rĩkwagĩrĩra. Koguo mũndũ ũngĩenda kũigithia mwena wa Ngiriria ndakona hahu security gwatuĩka nĩ gũkorwo igĩthũkũma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ni vizuri tukishirikiana na uzuri. The chairman of the business community amesema msimu wa Christmas wata complement the police security na kuandika watchmen in their businesses. Oho aikari a mahũthĩrĩte mũcemanio gũtũgĩria itua rĩa thirikari rĩa gũthondeka sub-county njerũ ĩrĩa maugĩte nĩ ũguni kũrĩ amu motungata ma thirikari nĩ mamakuhĩrĩirie. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Wagi wa mbura ya kũigana nĩkĩo gĩtũmi kĩa aikari a kaunti ya Nyandarua kwaga irio cia kũigana kũringana na mũmbunge wa kaunti Faith Gĩtaũ. Kũrĩ na bata mũnene wa ũnyitanĩri wa nyiti itemi ĩrĩ ta njĩra ya gũkinyanĩria tabarĩra cia gũtambia maĩ nĩguo gũcenjia njĩra cia ũrĩmi. Faith Gĩtaũ arĩtie hĩndĩ ya ũheani wa irio iria iheanĩtwo nĩ thirikari. Mũingĩ wa kaunti ya Nyandarua ũkoretwo ũkĩamũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari thengia ya kaunti ĩyo gũkorwo ĩrĩ ĩmwe ya icigo iria ciũĩkaine na ũrĩmi wa gĩkĩro kĩnene. No mũmbunge wa kaunti ĩno Faith Gĩtaũ augĩte thĩna ũyũ umanĩte na wagi wa mbura ya kũigana amu arĩmi mwena ũcio marũthagĩrĩria mbura ũrĩmi-inĩ wao. Na
onakorwo guku ni tugaga ni food basket ni undu wa kwaga mbura irio citu ni ciothirire gutire mbembe gutire waru gutire nyeni ni hindi iramera riu na ikimera ni kuga gutire irio cia kuria na nikio turamahe. Faith aritie hindi yo heani wa irio matũra-inĩ matiganĩte ma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljorok kuria ahinyĩrĩirie bata wa ũnyitanĩri wa anyiti itemi othe na thirikari itemi-inĩ rĩa gũthagania na kũgacĩrithia tabarĩra cia maĩ akĩnyitwo mbaru nĩ atongoria a mwena ũcio. Bataraitha nĩ njoku na nĩ marahandire irio ciao wega na bataraitha na nĩ igũkũra within 3 months gũkũ gũtigũkorwo kwĩna thĩna wa irio na ndĩrahoya mũno atĩ irio ici tũraheana Nyandarua nĩcio igũkorwo ci cia mũico kũheanwo gũkũ. Nĩ ndarũgama kũndũ gũkũ ũguo nĩ nderaga andũ atĩ ũrĩa wothe kũrĩ nĩ makanyua maĩ na magere bara njega na ciana citũ cithome so na the same case na gavana witũ arĩ ona wendi mwega wa kũ make sure atĩ ũndũ gũkũ Nyandarua matirahũta rĩngĩ so nĩ kũma provide na maĩ na maũndũ marĩa mothe marĩendaga. Aikari a wodi ya Gatimũ arĩa magunĩkĩte na ũteithio ũcio maugĩte thĩna wao no wongereirwo ruo nĩ matharĩkĩra ma nguo iria ciumaga iria-inĩ rĩa Orborosat na gũthũkangia mĩmera yao. Kwaria thaa ici andũ nĩ ahũtu kwĩna riũa na maririkane nguo citũ nĩcio citũrereirie irio tikuga Nyandarua tũrĩmĩte thĩna witũ nĩ nguo ũguo mangĩhota kũiriga harĩ iria-inĩ rĩ hau nguo cihetũkagĩra rĩ andũ aitũ maĩ kũrĩrwo irio rĩ no tũkene mũno. Nĩ mekĩre kĩnyamũ rũthe kĩrĩa adiokalĩte thigĩngĩna na mũno kũrĩa itigũcoka kũhĩtũka nĩgetha itigũcoka gũka kũrĩra andũ irio koguo tũkwenda thigĩngĩ ĩkĩrwo ya thitima. Morĩtie thirikari ĩingĩrĩre na kũmahatũra kumanagia na ngucanio cia andũ na nyamũ cia gĩthaka. Ngiribotera iNooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Kuma Nyandarua tũgũtware kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo kũhũrana na ng'aragu arĩmi nĩ morĩtio kũhĩmbĩria irio iria itakũragio na ndawa na nginya kũiga mũthithũ rĩrĩa kũrĩ na bũthi. Rĩrĩ ndereti ya irio cia GMO ĩthiĩte na mbere na kũhiũhia ciende honge iria itarĩ cia gĩthirikari iria itabanagia mũbango wa ũrĩmi ũtarĩ ndawa no ithiĩte na mbere na gũtambĩria arĩmi gĩthomo kĩa ũrĩmi ũtarĩ ndawa na kũmethera thoko ya magetha mao. Kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa ũrĩmi na mĩmera ĩrĩa ĩkũrĩtio na ndawa na bataraitha gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu honge itarĩ cia thirikari nĩ inyitanĩte na kwanjia mũbango wa kũriũkia irio iria itarabatara ndawa ũrĩmi-inĩ wacio na gũkahingũrwo thoko ya thũgũrĩ ici kaunti-inĩ cia Kirinyaga na Naikuru. Samson Keiro wa gĩkundi gĩa Zero Food Kenya augĩte atĩ thoko ĩno ĩgũteithia gũcokereria ũrĩmi na wendia wa irio cia kĩmerera ũndũ ũrĩa ũrabataranĩka mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrĩmi amenyerete gũkoragwo tu akĩendia irio ciake kũgerera kũrĩ andũ twĩtaga middlemen no rĩu ahotete gũka kũrehe thoko-inĩ ĩno nĩ arona ĩna kĩguni kĩnene tondũ hatirĩ kĩndũ ararengwo nĩ mũndũ ũrĩa ũroka kũgũra aroka kũgũra ta she end product. Na kuona atĩ kaunti cia Kirinyaga na Naikuru ikoragwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kaunti iria ikũragia irio nyingĩ, mũbango wa kũmithia nyeni makĩria rĩrĩa kwĩna bũthi ũgĩkĩrĩrwo makĩria nĩguo ũkorwo ũrĩ wa kĩguni hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa. Andũ nĩ maremagwo nĩ kũiga irio ciao na makaenda gũcite na ĩtũmabundithagia ũrĩa megũciũmithia nĩguo na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ng'aragu ona ciaikara kahinda kaigana atĩa nĩ makahota gũcihũthĩra mũthenya ũngĩ. Kĩndũ ta thũkũma nĩ tũmithagia no ũmithie hĩndĩ ũrahũthĩra riũa wagĩrĩrwo nĩ kũmĩthambia ũkamĩanĩka kĩruru-inĩ. Na harĩ ũhũthĩri wa ndawa arĩmi nao makiuga atĩ rĩu nĩ mekũhota gũkinyĩra aikari aingĩ na njĩra nene na kũmathomithia ũrĩmi ũtarabatara ndawa na mũthia gũcaria thoko cia irio ici ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũthomithĩtio nĩ Zero Food ũhoro wa gũtukania tĩri na thumu na ũgatukania na charcoal dust. Charcoal dust nĩ makara marĩa umbuthĩ ũrĩa mũndũ ateaga tondũ onaguo nĩ wongagĩrĩra tĩri carbon. Koguo rĩ nĩ njĩra ya kũhũrana na ng'aragu. Nĩ ũndũ ũrĩa wĩiyũkĩtio na njĩra nene nĩ aikari a kaunti ici na arĩa maugĩte atĩ nĩ makũhota kũrĩma irio itarĩ na ndawa oro hamwe na iria cia tene na mũthia gũciendia thoko-inĩ. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũrũa na ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra bũrũri na wagi wa irio. Rĩu nĩkĩo tũkĩte na njĩra ta ĩno nĩgetha arĩmi mamenye atĩrĩrĩ to mbembe kana to mboco ona nyeni rĩ kana irio ici ingĩ rĩ no citeithie bũrũri. Ũthuthuria ũrĩa warutĩtwo mwaka mũhetũku nĩ honge cia ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ ũnyitanĩri na yunivasĩtĩ ĩmwe
nĩ wonanirie atĩ ũrĩmi wa irio cia ndawa ũkoragwo wa igũrũ makĩria. Handũ-inĩ ha iNooro TV, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tũgĩcokereria andũ arĩa mena mawathe kũrio meyandĩkithie nĩguo magunĩke na mĩbango ya thirikari. Top Care Lands Kenya twena mũgũnda matu kũrĩa tũgũtũrĩire borehole na thogora nĩ 195,000 only. Top Care nĩ mũciĩ waku mwokeku wa wĩigithia. Waendu Urio turona Nairobi mĩgũnda no kũgayanwo ĩragayanwo. Nĩtũthiĩ kũndũ nĩ gũkũ. Karibuni na gũgĩkinya atere rĩrĩa thigũkũ yakuhĩrĩirie rĩ tũkĩruta ofa ngũrani harĩa weka booking tũrakũhe mũrime mũrĩanĩre na andũ aku tondũ thutha wa kwendia Juja phase 1 2 nginyagia phase 36 rĩu gũkũ tũrĩ nĩ phase 37 kwĩna thitima perimeter fence nĩ ibanake etereire mũriganie naguo cogora rĩ nĩ gũtinangia nginyagia 795,000 only. Tũcerere Rũirũ kana tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Christmas ino Lesedi Developers nĩ maragwĩtĩra broti prime cia 40/80 kũrĩa Mũthara hakuhĩ na Thika Town na thogora wa Christmas offer wa 399. Ta imagine offer ya Christmas ũkanengererio broti ya 40/80 na thogora wa 399 kũrĩa Mũthara. Gũkũ nĩ kũndũ gũkũrĩte mũno na site visit nĩ o mũthenya. Ko book andĩka kiugo Mũthara ũtũme kũrĩ 23934 o rĩngĩ andĩka kiugo Mũthara ũtũme kũrĩ 23934. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Silver Seed Properties rĩu makũreheire Victory Gardens Phase 2 Matu no ndagĩka 20 kuma Matu Town na kilomita 3 kuma Masinga Town. Nĩ kũndũ gũkũrĩte wega tondũ neighbors niwe metereire. Kwĩna maĩ na thitima, tĩri naguo nĩ ũrĩa mũtune na broti ici ci hakuhĩ na mathukuru, thibitarĩ ya Masinga level 4 na makanitha no ciringi 150 na no ũrĩhe deposit ya ciringi 70,000 balance ũrĩhe na mĩeri 4. Tũhũrĩre 0711-082223. Silver Seed Properties, a name you can trust. Karibuni sana, karibuni. Niwauzie? Ugali matumbo batia mimi. Ugali matumbo! Na wewe? Ipo wali maragwe? Wali? Hey! Wewe, mchele madando hapo! Nilikuwa nataka kaomena na kadoma. Oya customer, usijali chakula yako tutakutengenezea kwa dili yako tu.
Maisha yako, mapendeleo yako. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupigia simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu. Uongee zaidi au ubrowse zaidi. Nataka chapati na crips. Mala sausage. Nataka ugali. Waithira iki wanogerera uguo nyumete kuona gaburoti wa John wakwa aranguriire nona kae gukere bara kota igwete horo wa Zani Properties ni ndia miguda na kuri marakwenderia kwina mae kwina thitima kwina kanitha kwina macukuru no wana haha thika nyita barabara ngari tarudi heto kara address hau hetagwo Sarama naguo mugondo naguo tepote baite migondo turamendagia na thogora wa ciringi 600 ma 50 riu turamendia naki 600 etano tare ure tungimonera ko ndwario na aria nene hari Ithuĩ twĩtagwo Zani Properties Limited, koragwo kũrĩa Capital One Plaza bypass ya Kamakis. No ũtũcerere wabici-inĩ citũ kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0711 082 526. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri tigũte. Cokereria tugutware kuria kaunti-ini ya Murang'a kuria aikari kaunti ya Murang'a moritio mahimbirie ciana na andu agima aria makoragwo na mawathe ngurani na ritana rikitio kana riutitwo ni utongoria wa kanitha wa Gatoleki hindi ya gutuga ciana itanyihiire 80 iria ikoragwo na mawathe toria Victor Kenothia aratarĩria. Andu aria makoragwo na mutugo wa guthutukania andu aria mari na mawathe guku bururi-ini ni makumithitio ni utongoria wa kanitha wa Katholiki ya Diocese Murang'a. Timehia mao ona timehia maciari gukorwo maciarirwo guo kana magekora uguo na ciumbe cia Ngai o ta nie nawe na ni wega kumatungata ndukamanyũrũrie wa mona kuthira mweke munene muno riria wa mona ihane tari mweke wa gutungata Ngai kugerera gutungata andu acio. Hindi ya gutuga ciana itanyihiire 80 iria ire mawathe ngurani na iria iramatagwo ni kanitha uyu moritie muingi kumahimbiria. Ona Kristiano aria tukoragwo nao mumateithĩrĩrie ku-integrate kuingĩrana na andũ thĩinĩ wa society. Rĩmwe nĩ tuonaga wathe tarĩ kũrogwo kana tarĩ mũrimũ na ti mũrimũ, tukahota kumahĩmbĩria na wendo ũcio nigetha nao makahota kwĩigua nĩ amwe aitũ na makahota gũtherema mũtũrĩre-inĩ wao. Hindi iyo uhoro wa kuima andu aria mari na mawathe magai mao ni wiyumĩrĩtie muingi ũkĩũrio kũiyũkagia ciana iria ciĩna mawathe ta andu aria angĩ. Nĩtuonaga andu aria mena mawathe rĩ nĩ matengagwo mũno makaumwo magai tondu ona gwakinya ni family decisions matihusishagwo. Andu aya ni makorwo na challenges nyingi, ni makorwo makenda different services na makaremwo ni gucinyita ni tondu wa kuremwo ni kwaraniria kana communication. Andu aya mena watheri ni andu o ta ithuĩ na mombirwo ni Ngai ona muhiano witũ. Koguo ona riria mundu agia mwana ta ucio no wega ugatiga kumuhitha ukamuruta tondu mangĩkwo nĩ mekagwo indo tugaga corrective surgeries na magathondekwo at an early age between the age of 5 guthie to the age of 12. Oroho aciari aria mari na ciana ici ni matariirie moritu maria macemanagia namo hindi iria maramarera. Ni tukoragwo na challenges kana maundu maria matukoraga kuu ni ukoraga kwina ciana kana aciari magoka ciana ciao ni maingatitwo ni kihiko-ini ni undu ni magete ciana ciena wathe muthemba ringi wa kwa kuona ringi wa CP ni cerebral palsy ringi mentally ukaigua mundu auga kwa gutigiaga ciana ta icio. Wekora wi mugima na wina ugima mwega wa mwiri oyaga mweke ucio na gucokeria Ngai ngatho na wonanie ngatho ciaku na ciiko na njira ya gutungata andu aria marabatara utungati waku. Ngiribotera iNooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Tuli hau andu aria mari na mawathe guku bururi-ini nao ni mahinyĩrĩirio kwĩyandĩkithia mĩhang'o-inĩ ĩrĩa kinyanagĩrio nĩguo mahote gũteithĩka na motungata matiganĩte kuma kũrĩ thirikari. Ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marĩrĩirio hĩndĩ ya igongona rĩa mũthenya wa kũrũmbũiya arĩa marĩ na mawathe rĩrĩa rĩtabanĩirio kũrĩa kaunti-inĩ ya Isiolo, kũrĩa ningĩ rũhonge rwa borithi
naruo ruhinyiriirio kugathika mitaratara ya gutigirira ati andu aria mari na mawathe ni mona ihoto ciao riria manyamario. Mutumia wa Minista Munene Musalia Mudavadi Tesi Mudavadi anyitanire na atongoria angi igongona-ini ria muthenya wa kuririkana aria mari na mawathe kaunti-ini ya Isiolo. Akigathĩrĩria mũbango wa thirikari wa kwandĩkithia aria mari na mawathe, Tesi oritie aria mari na andu aya mĩciĩ-inĩ gutigirira ni mandĩkithio niguo magunĩke na motungata ma thirikari. I urge the residents of Isiolo County to take advantage of this registration which has come closer to them and register with the government. For it is only then that you with a disability are in a position to be considered for any favor coming from the government, which is channeled through the Council for Persons with Disabilities. Takribani watu 40,000 Isiolo ni walemavu. Kama 40,000 ndio walemavu Isiolo, wale wa kuregister ni wangapi? Ni wachache sana. Kwa upande ya machiefs na assistant chief, wakati huu wa registration tuhakikisha kwamba wote walemavu wote wamekuwa captured. Na tunasema nauliza wasiwe wanaseletwa hapa katika hii headquarter, wacha wafanywe registration kutoka mahali wako. Na kuona andu aya ni mageragera maundu maritu ma kunyamario ona kunyitwo kia hinya na matione kihoto, ruhonge rwa borithi rukiurio kumahuthiria mitaratara ya kuhura riboti. I urge the National Police Service if they could consider and use their resources to bring down the service of writing statements, particularly for the disabled, kwa mashinani. Let them come to the people. Uhoro wa moritu ma mithiere maria andu aya mageragira na muno riria maretha motungata wabici-ini itiganite onaguo ni waririirio kuona ona thengia wa gukorwo ni watho nyumba iria ire na mawabici gwakwo undu andu aya mangiingira na uhuthu undu uyu ndukinyaniirio. Nyumba nyingi andu amena mathe matihota kuingira. Ku ni nguria thirikari cia county na thirikari nene mamenye ati hingo ciothe mundu akenda agithi gwetha approval ya guthondekerwo nyumba yake no nginya nyumba iyo makonania njira ya andu amena mawathe kuria marigeraga. Ithenya-ini riao aya mari na mawathe marauga matigetwo na thutha ni undu wa guthutukanio makiuga korona maheo mweke mari na uhoti mukinyaniru wa gwika maundu. Walemavu ni watu wamesoma, kuna baadhi wamefika university, wako na degree, wako na diploma na wengine wao wako na PhD, lakini kupata nafasi ya kazi inakuwa ni hafifu sana. Walemavu, they need to be in the government like other people. Kama katika baraza la waziri tulikuwa na ndoto tuone walemavu wawe hapo. Chief officer inaenda kutangazwa, tunataka kujua walemavu ni wangapi watakuwa ndani. Mwaka-ini wa 1992 niguo ruhonge rwa urumwe wa mabũrũri rwahĩtũkirie muthenya uyu ukoragwo ku tariki 3 mweri-ini wa Dithemba, mwaka uyu ugitongorio ni muoroto wa gwetha njira cia gucenjia mwikire wa maundu niguo kumagiritania tabarĩra-ini cia uthii wa na mbere. Ngiribotera iNooro TV retwendekwa ni Wangui wa Mwangi. Na tugicokereria First Lady Rachel Ruto kunyitania na etikia kanitha wa Redeemed Gospel mwena wa Huruma. Top Care Lands Kenya twena mugunda matu kuria tugutureire bohol na thogora ni 195,000 only. Top Care ni mucii waku mokeku wa woigithia. Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703-254-254 for bookings. Kajuge horo wegi murimo na nguku cia ici twakeire iguru ngorofa ruhu ru rurateithia riu tondu mirimo ni turahota kuhurana nayo na vaccine ukacihe vaccine iria ciagiriire ya ngumboro na Newcastle ukana ugacithesa cindano iria ciagiriire ihinda riria riagiriire weka maundu mau mothe horo wegi mirimo ya riera ndingiguthumbura. Tufareno urona haha niyo irekirwo ramine thirikari niyo itagwo na nyuki
Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Twacokereria oro ringi. First Lady Rachel Ruto ni oritie onjoria anini mahimbirie ngombo cia Hustler Fund niguo mahota gwikuria. Akiaria kanitha-ini wa Redeemed Gospel mwena wa Huruma kaunti-ini ya Nairobi, First Lady ni oritie ona atumia moe ngombo ici iria igukura o uria marathii na mbere na kuriha. Akihothera muhango wa ikundi kana muhiano wa ikundi cia atumia kuria macangithagia mbeca nini o mundu na muthia makahota gutabania mitaratara minene gatagati kao. Augite ona kigina kia Hustler ni gikuhotithia akombi kana gwikuria na gikiro kinene. Hustler Fund yarugũririo ni President Ruto tariki 30 kiumia kihituku, Akenya makihotithio gukomba gatagati ga ciringi 50 na ciringi 50,050 kuhitukira thimu ciao, o mundu agikombithio kuringana na uhoti wake wa kuriha. Ngombo iria igukura o uria marakomba na kuriha. Kusema kwamba Wakristo tuweze kuchukua hiyo nafasi ya kuweza kujishughulisha na mambo ya Hustler Fund. Mara nyingi hatuna pesa za kuweza kusaidia biashara zetu, lakini hii pesa ndogo pengine ambayo watu wengine wanaona ni ndogo. Hata nilikumbushwa wakati mmoja naendelea kufanya kazi na kina mama, na nilikumbuka wakati tulianza mambo ya table banking hapa Nairobi, wamama wa Nairobi wakaanza kusema shilingi 100 inaweza kunisaidia nini, shilingi 200 inaweza kunisaidia nini, shilingi 500 inaweza kunisaidia nini, shilingi 1000 inaweza kunisaidia nini. Mimi nikawaambia kwamba anza ili uweze kuona. Waswahili wanasema kidogo kidogo hujaza kibaba. Na hawa mama ambao walikuwa wanadharau hiyo pesa ndogo siku hizi walianza hivyo polepole, na sasa siku hizi wao ni millionaires. Ni riboti yetu kurikia nayo mohoro maito ma iNooro hwaine. iNooro thaa 3 mohoro makire ne gutocokeria ngatho cia mwanya ni kunyitana ithuĩ urenda kurikia na ndumiriri igere cia haha. Mundu gwitwo Patrick Mwaura na Joyce Wachera maruga maturorera kuma kuria gatura guku na thiini wa kaunti ya Murang'a. Maruga ni marendithĩria arutwo aria othe mareka KCSE uhotani ari hamwe na kairitu kao koikaine ta Jacinta Wangari kareka KCPE thukuru-ini wa St Paul's Secondary School. Mari hamwe na brother ya mundu gwitwo Jacinta oikaine jambe gwitwo Luka. Isaac Gige kuma Kieni na kenelithĩria arutwo othe uhotani. Mwiritu gwitwo Evelyn Wajiko Maina nake ni ahumbirwo thumbe thutha wake kurikia githomo giake. Arutwo aria othe mareka KCSE tukamendithĩria uhotani thĩinĩ wa igeranio ciao. Tugutiga na tafarĩra ya njera-inĩ citũ iria turareherwo nĩ mũndũ gwĩtwo Simon Kibe, na mũthenya wa ũmũthĩ ararongoreria rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Patricia Kinyua ũrĩa wathikĩtwo kĩoho kĩa mĩaka 6 njera na ohirwo nĩ ũndũ wa gũtũmanĩra ndũmĩrĩri njũru kũringana na watho. No ũtukũ mwega, tũgũtiga na tafarĩra ĩyo. Ithatū Muriuki wa Muchoki tuma hamwe na Stanley Kenyanjui ari mumemerekia witũ na rũthiomi rũtaũri na njĩra ya ciĩko. Tafarĩra ya njera-inĩ citũ ũmũthĩ ĩramũrĩka rũgano rwa mũirĩtu ũyũ wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ Patricia Kinyua. Ũyũ nĩ kĩonereria atĩ njera ndĩcagũraga. Mkono wa sheria ni mrefu, kila mtu anafugwa. Sheria ijuagi sura mzuri, ijuagi sura baya. Anyone can be arrested, anyone can be charged in court. Natoka Nyeri County, Madeira. I was arrested on 15th of February 2020. Nikakaa remand for 2 years. Nikakuwa convicted 22nd of March. Sai nimebakisha 1 year 2 months. Nafaa kutoka 2024 mwezi wa pili.
Jawa njera muiritu uyu ari muhuri biashara na mwalimu. Nikikuja kushikwa, I had a business. Nilikuwa nauza vitu za ladies na I'm a teacher by profession. Those kwa nimeajiliwa na serikali, but I used to teach. Nilikuwa nakaa Lakisama, so nilikuwa nafundisha shule iko Babadogo High School. Ndaikarire ona muthenya umwe agiciria no ekore njera. Na nilikuwa na watch njera ineshitũ juu mamangu anaonanga. Mamangu ni fan wa iNooro, hata sasa ukienda kwetu utapata tu anasikiza iNooro, TV unaweza pata anawatching tu iNooro. Nilikuwa nafuata. Alafu makosa mengi yenye nilikuwa naona ilikuwa makosa maybe kama rape, defilement, murder. Sikuwahi ona makosa kama yangu, sikuwahi ona mtu amefugwa na kesi kama yangu. So haikuwahi kunitokelezea kwa akili, hiyo ni makosa kubwa. Thabarĩ yake ya kũingĩra njera yaumanire na kwandĩkĩra mũndũ ndũmĩrĩri ya irumi na kũmũhahũra mũgarũ na watho wa bũrũri wa Kenya. Safari yangu ya kukuja jela ama the initial beginning of my plight ilianza 2019 na ilianza na mwenye tulikuwa tunaishi naye kama bwana. We had a marital conflict. So what he did, alienda kotini akasik protection and separation orders, and then mwenye alikuja kuni serve hizo documents, now the lawyer, the advocate was representing him. He did it in a very unprofessional way. Walikuja wakaeka barua kwa nyumba ya jirani. Jumi nilikuwa nakaa kona, nilikuwa nakaa third floor, nyumba iko kona, na the other corner kulikuwa na nyumba zingine. So I think mwenye alipewa barua alete, yeah, alimistake, alienda kwa the other corner, hakufikisha barua kwangu. So what happened, the other neighbors ndio walisoma barua, only for me to know after like 2 months kuna barua nilikuwa nimeandikiwa. So nikachukua jukumu ya kutaka kujua huyu mwenye alituma hii barua ni nani. Nikapata barua ilikuwa imetoka kwa law firm inaitwa Begis Law Firm. So nikatafuta contact ya hiyo law firm kwa social media. I contacted one of the partners. Na wakati nilimuelezea kuhusu hiyo barua, he denied. Nikasema si aliandika, na hata kama kuna mtu aliandika, maybe it was one of his partners. So me, I believed him. Only for me kuja kurealize baadaye, it was actually him who had did it. So hapo ndio kulitokea now that conflict between myself and the advocate, and kukatokea a very heated conversation, and out of anger nikamtukana and I threatened him. Na hivyo sasa baadaye ndio nikakuja kushikwa some months later. Akashtaki na hiyo audio yenye nilikuwa nimemtumia kwa WhatsApp. Hihi ũgũcoka ũnyitwo atĩa? Wakati mimi sasa nilitukana huyo advocate na nikamtishia, ilichukua kama miezi miwili baadaye ndio nikakuja kushikwa, na mimi nilijua ni kitu ilifanyika na ikasahaulika. Juu hata vile nilikuja kushikwa kwangu, it was on a Saturday, hata vile mlango ulibishwa sikujua hata ni askari. Hata nilienda tu nimefugua juu sikuwa na guilt conscious ati kuna mtu nimekosea ama nini. Ni kitu tuliongea na ikasahaulika. Rũgano rwake araruhũthĩra gũthomithia mũingĩ atĩ gũtũmĩra mũndũ ndũmĩrĩri ya kũhahũra mũndũ nĩ ũgwati na no ikwerekerie njera. Na wakati nilipelekwa kotini nikasomewa mashtaka na nikafanya bail application. Magistrate akaniambia, Patricia Kinyua, this is a very serious offense na inafuga up to 10 years. Na nikapewa board kubwa, nilipewa board ya 1,000,000 ama cash bill ya 1500. So wakati mtu anafanya kitu
usichukulie kitu kwa urahisi. Wakati mmekosana na mtu usiwahi fikiria kama unaweza chukua simu kutishia mtu ama kutukana mtu. Juu hiyo ndio imeniweka jela hiyo miaka yote na imesimamisha mambo zangu mpaka nikaacha mtoto wangu. Actually kutoka nishikwe sijawahi ona mtoto wangu. Patricia arauga kuma aingira njera hau noho maundu make mathukiire. After nilishikwa, jela inakuwaga na stigma sana. Wale watu wenye walikuwa marafiki zangu wa karibu, familia yangu ya karibu, mpaka very close relatives wote walinitega. Hakuna mtu anakujaga kuniona. Hakuna mtu, hata nikagojeka niadikiwe dawa niambiwe niletewe, hakuna mtu anashughulikaga hata kukuja kuniletea. Arauga jera ni uturo muritoma. Nilifugwa mwezi wa 3 hii mwaka, na hiyo mwezi ndio mtoto wangu alikuwa amefanya class 8. Na sasa juu koti ilikataa kunipatia fine ama kifungo cha nje, sasa sikuweza kutoka, na mtoto wangu amekuwa akihangaika sana kusoma school fees juu wazazi wangu hawajiwezi. So nilikuwa naomba kama kunaweza tokelezea mfadhili anaweza angalia mambo ya mtoto before nitoke jela, naweza nikashukuru sana. Juu anateseka, na anateseka juu ya makosa yangu, si kwa makosa yake. Kwa hao watu wote, kwanza nitaanza na wazazi wangu. Kote hakuna mtu mwingine ashaishikwa. So kwanza nawaomba msamaha na watu wetu pia wote. Alafu kwa complainant ama advocate tulikosana na yeye, ile tunaweza mwambia ni kwamba sina kitu yoyote kwa roho nimeshikilia. Huyu bwana naye naweza mwambia I honestly niliambia Mungu aniwezeshe ku move on with or without him. Na kwa mtoto wangu naweza mwambia tu pia nisamee kwa kile nilichofanya ambacho kimefanya nimwache hiyo miaka yote akihangaika. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ. Tũranjoera thimũ yakwa ndatinda makĩtio nĩwe nĩkĩ kĩũru nawe kĩũmba kĩmwe kĩrakuua ngũkũ 3,500. Koguo ũngĩkiuga ci 3 icio itikĩrĩ ngũkũ 19,500. Brita ekwendaga kũraga mahira ona kwaria ũhoro wa ma. Nĩonirwo nĩ thigari na nĩkĩo gĩtũmire mamũnyite.